Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Grace Muthoni wa Mbugu itũra-inĩ rĩa Matharainĩ kaunti ya Murang'a. Kũringana na mũrũwe Moses Mũngai nĩ atĩ mamenyire arĩ na mbeca hithĩte thutha wake gũthĩnio nĩ mwĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa acenjagio nguo ekĩrwo cia thibitarĩ nĩrĩo mamenyire arĩ na mbeca ahithĩte nguo-inĩ ciake, mbeca cia mũigana wa ciringi 96,000 cia noti iria ngũrũ ya ngiri. Rĩu ndĩroiga ihoya rĩa ingĩhoya gwĩ thirikari ĩno rĩ, nĩ mbeca ici irarĩ ciakwa ndacereirwo nacio mũhuko nĩ ũndũ wa kũrwara, mahe mbeca iria mekũhũthĩra. Muthoni augĩte akoretwo akĩiga mũthithũ thutha wa kwendia magetha ma mũgũnda wake nĩguo ahote gũteithĩrĩria ciana ciake. Anake arĩa me mũciĩ nĩ acio 5, na anake aya matirĩ gĩikaro, na ndingĩkũhenia atĩ ũyũ egũthiĩ akandĩkwo ha, nĩ mũrĩano ũrĩa wĩ kũndũ kũrĩkũ. Rĩu akorwo nĩ makanitha makĩhana ta manjeherera, na kanitha nĩ ndakoragwo rĩngĩ ndĩ mũkĩama, rĩngĩ ngakorwo ndĩ wa kĩama gĩa gũthiĩ parish, ngĩtigwo ta ndĩ nyika ũguo rũri ĩtango. Kũringana na mũnini wa cibu wa Matharainĩ nĩ atĩ nĩ matabanirie mũngũrũrio wa kũmenyithia mũingĩ mahinda ma gũcenjia mbeca icio ngũrũ. Mũndũ akageria gũcompete na time wehetwo na ĩkoragwo ĩkĩirwo research nĩ thirikari, koguo ngĩhingĩrĩrio nja ndũngĩgĩa na kĩgwatio. Ithuĩ tũkorwo tũtaskĩtwo gũkinyia government policies atĩ kwanĩrĩrwo kaũndũ nĩkĩo ndĩ wĩra-inĩ ngatigĩrĩra kaũndũ kau nĩ ndahunjia baratha-inĩ na maũndũ mothe andũ othe makanyita. Na kuona Mũngai nĩwe ũkoragwo agĩtungata nyina, oigĩte makoretwo makĩgerera mathĩna maingĩ na wagi wa mbeca kuona mathiaga thibitarĩ mahinda kwa mahinda. Okaga ngathaitha maitũ ngamũria kana ena kĩndũ, no wanjĩraga ndarĩ, na rĩu ngaga gwĩtinda ndĩmũkinyĩrĩte mũno tondũ rĩngĩ yanjĩra niĩ ndakĩrĩ na nĩma nĩ ndĩrakĩona akĩrorwo mũkũrũ niĩ ndiagĩtindagĩrĩra, niĩ ndiakiraga ngeciria kana no gĩkorwo akĩhithĩte kĩndũ ta kĩu kana no kwĩna kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wake. Koguo hĩndĩ ĩyo ndoragio ndoka ndamũria njĩra ndarĩ niĩ no ndaiganĩrire, ona mũthenya ũcio tiga nĩko twamũtwarire thibitarĩ agĩtuĩka nĩ aratigwo thibitarĩ tũkĩmenya tũtingĩamenyire. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Harĩa we ũtangĩnjĩra mandũkahithia andũ aya.